Thaa icio nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 25 ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Jumatatu mũthenya wa mũthia wa mweri wa gatatũ tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ Marĩa marĩ ngathĩti-inĩ ya Taifa Leo. Kifo Haiti, familia yalilia mwili. Mazungumzo yaanza kwa nia ya kuomba genge liachilie mwili wa polisi wa Kenya huko Haiti. Waziri asifu mfumo wa ufadhili vyuo vikuu. Asema serikali itazidi kuutumia hadi kesi ya kotini iamuliwe. Mimi si mradi wa serikali. Maraga akanusha madai Kenya Kwanza inamtumia kugawanya kura za uchaguzi ujao wa mwaka wa 2027. Matunda zaidi ya handisheki. Wakazi wa Nyanza wasema wameanza kuona manufaa ya ushirikiano wa Ruto na Raila. Wakazi wa Siaya wadai kampuni ya dhahabu ya walaghai. Mwanamke aeleza alivyoachishwa shule sababu ya Makenzi, kaunti ya Mombasa. Mombasa Cement yaokoa wanafunzi wa kike Kilifi. Hisani ya kampuni hiyo yaokoa wasichana waliokuwa wakilala sakafuni kwa kuwanunulia vitanda na magodoro katika shule ya upili ya Vyambani Mavueni. Afueni kwa wafugaji punda 2,000 wakichanjwa. Kaunti ya Kirinyaga imewapa chanjo punda zaidi ya 2,000 ili kukabili mkurupuko wa kicha ambacho kimeathiri ufugaji wa wanyama hao wa kubeba mzigo. Matabibu wapinga uteuzi wa Duale kama waziri wa afya. Muungano wa madaktari humu nchini wasema kwamba Duale hana utaalamu wowote kuhusu masuala ya afya. Wito wanawake wapimwe saratani ya matiti mapema. Kaimu mkurugenzi wa hospitali ya Chuo Kikuu cha Kenyatta, Daktari Anthony Kamau, alisema kwamba kwa muda wa wiki moja iliyopita wamefanya upasuaji na tiba ya matiti kwa wanawake wapatao 13 wenye saratani. Serikali ikabiliane na ulaghai wa ajira za ng'ambo. Kisa cha kuvamia ofisi ya wakara Maria Rishka Munge anayesafirisha watu ughaibuni ni cha kuhuzunisha mno, kwani walaghai hawa hawajali mahangaiko wanayosababishia Wakenya. Vyema gavana Kihika arejee nyumbani ili kutuliza joto. Nduru zinasema Kihika amekuwa Amerika ambako alienda kujifungua. Ni zaidi ya miezi mitatu tangu alipoenda huko na sasa anafaa kurejea nchini iwapo hamna tatizo lolote la kiafya ili aendeleze kazi ya kusimamia serikali ya kaunti ya Nakuru. Gazeti no peji ya mbere ikaandika Gachagua achafua ground. Aliyekuwa naibu wa rais awasisitizia wakazi wamuulize Ruto kwa nini anawaadhibu ili hali walimpigia kura mwaka wa 2022. Aidha amewataka wasimpe rais zaidi ya dakika 20 za kuhutubu. Adai kuna mpango wa kumhangaisha kwa kutumia polisi na njama ya kugawanya mlima Kenya kisiasa. Masiona mage maingĩ makandĩkwo thĩinĩ wa ngathĩti ya Taifa Leo. Haya, ngathĩti iria ndĩna cio rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndĩna ngathĩti ithatũ ngwambĩrĩria na marĩa mahetwo rito karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ici ciothe. Ngathĩti ya The Standard rũgano rwa page 1, Mũngĩkĩ backup. Ngathĩti ĩno nathi ũhoro wa ũteithio wa Mũngĩkĩ, na ngathĩti ĩno ĩkarĩkĩria ndeto ĩno ĩkoiga thabarĩ ya President William Ruto ĩrambĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Nĩ ta ũmũthĩ no thabarĩ ĩno kũna ĩrambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. No ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria ĩkoiga Mount Kenya nĩ kũndũ kũhiũhĩte ũru mũno. Gĩkĩ kĩarĩ gĩtumĩro gĩa gĩsiasa gĩa President William Ruto, no maũndũ nĩ mathogomanĩte. Gũthũkĩte atĩ nginya gũgakinya President aretha ũteithio wa gĩkundi gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa Mũngĩkĩ, atĩ Mũngĩkĩ nĩo mahetwo wĩra wa gũthiĩ na kũrũmĩrĩra mũthabara wake. Mũngĩkĩ kũratuĩka mahetwo mawĩra merĩ. Wĩra wa mbere Mũngĩkĩ ũrĩa mahetwo nĩ thirikari nĩ wa kuma President thutha nĩgetha o harĩa arũgama akĩaria makamahũrĩra rũhĩ. Wĩra ũrĩa ũngĩ nĩ wa kũgiria akayakaio. Koguo andũ arĩa mangĩgĩkorwo magĩthiĩ mĩcemanio ĩno ya President mena itanya rĩa kũmũgĩrĩria na njĩra ya kũmũkayakaia, andũ aya mahota gũkorwo me ũgwati-inĩ wa kũng'ethanĩrwo nao nĩ gĩkundi gĩkĩ. Gĩkĩ nĩ gĩkundi kĩũĩkaine kĩaneka maũndũ moru na maũndũ me magigi, na ona gũtuĩka hihi no kĩage gwĩtwo Mũngĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ, hihi rĩtwa no rĩgĩcenjie mĩtugo no tuge ndĩrĩ yacenjia. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard, gĩũka nĩ ngũgũtarĩria
ndeto ĩyo wega. Nayo ngathĩti ya Daily Nation rũgano rwa page 1, Ruto versus Kibaki 20 years apart, same problems. Ngathĩti ĩno ati mathĩna marĩa mena President William Ruto mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mathiĩte kũhanana na mathĩna marĩa Mwai wa Kibaki arĩ namo kahinda-inĩ ta ka mĩaka 20 mĩhĩtũku. Ngathĩti ĩno ĩgatarĩria maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte kũringana na maũndũ maingĩ marĩa mathiĩte kũhanana. Nĩ ũkũririkana mwaka wa 2005 Mwai wa Kibaki nĩ aconorithirio hĩndĩ ya referendum yanyitagwo guoko na ĩkanyitwo mbaru nĩ thirikari yacokire gũtungumanio. Kĩũndũ gĩkĩ no kĩrakorete President William Ruto hĩndĩ ĩrĩa ningĩ nake arekorire finance bill ya mwaka mũhĩtũku ĩkĩregwo nĩ andũ na aracoka ena thoni nyingĩ kũmĩeheria akiuga nĩ athikĩrĩria mũgambo wa mũingĩ. No haha nĩ kũroneka marĩa wĩkaga nomo magũkoraga, tondũ mũndũ ũmwe watindĩkaga kana watongoragia ndindĩko cia kũingatithia Kibaki, mũndũ ũcio arĩ William Ruto. Hĩndĩ ĩyo nĩ manyitanĩte na Raila Odinga, o tũrĩa manyitanĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa warĩ na marũrũ ma kuga Kibaki no nginya aikio nja na ndabatiĩ gũkorwo akĩheo tamu ya kerĩ mwaka wa 2007 nĩ William Ruto. Na maũndũ maya nomo mamũkorete oro nake rĩu nĩ kũgeria arageria gwĩteithũra o ũrĩa atindĩkaga Kibaki, akiuga Kibaki ndakaheo tamu ya kerĩ, na arĩa mamũtindĩkaga mũno hĩndĩ ĩyo kana arĩa magitagĩra Kibaki hĩndĩ ĩyo nĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya. Mount Kenya yagitagĩra Kibaki mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe tongoretie ũregani, na nĩyo ĩroiga William Ruto o to gwĩkaga Kibaki o nake ndabatiĩ gũkorwo akĩingĩra tamu-inĩ ya kerĩ. Maũndũ magathiĩ ta mangĩhanana kũringana na ngathĩti ĩno ya Daily Nation. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩno shame as counties tear kana hena hathara ya makĩria ma ciringi bilioni 532 atĩ counties irorete na igakũrĩra maitho kĩhũndũ gĩa kĩhoteku atĩ mahota gũkorwo magĩthiĩ hathara, kana ciringi makĩria ma bilioni 530 ciahota kũra, na mbeca ici iratoka gũtuĩka atĩ ciahota kũra nĩ ũndũ wa abitha a kĩmbeca kũrĩa gwa county kwaga gwĩkĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire ya ũgitĩri wa mbeca cia mũingĩ. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno cingĩka maũndũ maingĩ, no mbeca icio nĩ ũndũ wa wagi wa mĩtaratara, mbeca ici ciahota gũtuĩka nĩ cianyua maĩ. Tũrĩkĩrie maũndũ torĩa maratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. No ririkane atĩ haha twĩna mbeca twenda gũkũnengereria, twĩna ciringi 200 iria twĩkĩrĩte thĩinĩ wa box igĩrĩ. We ũrahihinya *462# ũgacagũra box o ririkane o box ĩna 100 no wahota kũhinya *462# ũgĩcoke gũtuĩka wendo na kĩgwĩra, wahota gũkorwo rĩu ningĩ wĩna mũnyaka ũngĩ, tondũ andũ 10 arĩa megũkorwo mahinyĩte *462# mahota gũkorwo makĩamũkĩra bonathi o mũndũ ya ciringi 20,000. Ngathĩti ya The Standard. President William Ruto aracoka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwambĩrĩria kiumia gĩkĩ, no thabarĩ yake nĩ ĩratanywo gũkorwo ĩkĩambĩrĩria kũna kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Ũririkane Mount Kenya kĩarĩ gĩtumĩro gĩake gĩa gĩsiasa tũgĩũka mwaka wa 2022. William Ruto nĩwe waigaga gĩcigo gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Gũkũ nĩ kũndũ atindaga na akoneka nĩ endetwo. William Ruto endetwo mũno gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, atĩ ũndũ Mount Kenya yakinyire kĩhutatĩra Uhuru Kenyatta mwana warĩ mwende hau kabere. Gũkũ William Ruto agĩkinya akoraga etereirwo na ngemi na ndũhiũ, na gũkũ nĩkuo atungagĩrwo nyĩmbo cia ũkumio. No ngathĩti ĩno raiga siasa-inĩ mĩaka ĩrĩ nĩ kĩndũ kĩnene mũno, mĩaka ĩrĩ nĩ mĩingĩ, na maũndũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tofauti, na president aracoka gĩcigo kĩa Mount Kenya kũrĩ na ũritũ mũnene. Ona thabarĩ ĩno nĩ ĩkoretwo ĩgĩbangwo na ĩkabangwo na ĩgakorwo ĩgĩkĩrwo mĩcemanio nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. President nĩ kũĩkaine atĩ aracoka Mount Kenya na mwĩhoko wa gũcokia ndũgũ ĩrĩa ĩroneka nĩ ũrĩte, arenda gũcokia uge wake, na tondũ andũ nĩ moĩ ũritũ ũrĩa wĩho. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ Maina Njenga nĩ ahetwo wĩra wa gũcokanĩrĩria nyanake iria makoragwo nacio gĩkundi-inĩ gĩtarĩ gĩtĩkĩrie kĩa mũngĩki, na ici nĩ nyanake iria iratuĩka nĩ ihetwo wĩra wa kuma mũthabara wa President William Ruto thutha. No ciĩta mũngĩki hihi ũngĩkĩenda. Maina Njenga ũririkane nĩ warĩ gĩkundi kĩa mũngĩki. Ngathĩti ĩno ĩroiga marĩtwa no gũkorwo nĩ macenjetio mũthenya wa ũmũthĩ. Nyanake ici no iria mĩtugo tũtingiuga nĩ ĩcenjetie, no mĩtugo ĩrĩa ya tene. Thabarĩ ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ngathĩti ĩno ĩroiga ĩrambĩrĩria wega mũthenya wa rũciũ, na ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ĩna ndeto atĩ mũthenya wa ira rĩothe Maina Njenga na arũmĩrĩri ake atĩ maratindire rwai mũciĩ-inĩ ũmwe, na gũkũ nĩkuo maratindire makĩbangĩra maũndũ megiĩ thabarĩ ĩno ya President William Ruto. Maina Njenga na nyanake ciake nĩ mahetwo mawĩra maita merĩ. Wĩra wa mbere nĩ kũhũra rũhĩ na kũgĩrĩria president na njĩra ya ndũhiũ hĩndĩ ĩrĩa araria, nĩgetha president onekane atĩ ena andũ mamwendete gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ha President William Ruto arenda hakoimĩra mbica njega atĩ ngwatanĩro yake na gĩcigo kĩa Mount Kenya ndĩrĩ yathũkana, na arenda onania atĩ nowe wĩna ũge, arenda kuonania nowe wĩna ũge wa gĩsiasa gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Oho kĩrĩa kĩrendwo haha mũno nĩ atĩ Rigathĩ wa Gachagua nĩ arenda onanio atĩ no kanua akoretwo nako ga kwaria no ndarĩ na ũge gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩna bata mũno kuonanio atĩ Gachagua ndarĩ na ũge na gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya, ndakoragwo agĩthikĩrĩrio. Wĩra wa kerĩ mahetwo
ngatheti no riga maina njega nyanake ciake nĩ mahetwo wĩra wa kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũngĩgeria kũgĩrĩria President William Ruto na njĩra ya ũregani. Ũyũ nĩ ũndũ ũrendwo mũno ũkinyanĩre na kĩũndũ gĩkĩ nĩ gĩkoretwo gĩkĩonekana kũndũ kũingĩ atĩ President nĩ akoretwo agĩthiĩ kũndũ na gũkũ gũkoneka ũregani na gĩcigo kĩa Mount Kenya. Kwĩna guoya atĩ ũregani ũyũ wahota gũkorwo wĩhĩrĩirie, koguo kĩũndũ gĩkĩ nĩkĩo kĩrendwo gĩtikanonekane kana gĩtigabangwo gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ona rwĩmbo rũrĩa rũkoretwo rũkĩinwo rwa Ruto Must Go nĩ rũkoretwo rũkĩinwo kũndũ gũtiganĩte na hihi maũndũ maya mena guoya atĩ mahota gũkorwo makĩoneka gĩcigo kĩa Mount Kenya, nĩkĩo anake aya metagwo tene a mũngĩkĩ nĩo maraheo wĩra wa kũng'ethanĩra na mũndũ wothe ũngĩonania maũndũ maya ma ũregani. Haha kũratuĩka nĩho hakĩrĩ na guoya mũnene, tondũ Maina Njenga na nyanake ciake nĩ moĩkaine ta andũ maneka gũtirĩ ũndũ matangĩka. Gĩkundi gĩkĩ Maina Njenga atongoragia nĩ gĩkundi gĩkuruhanĩtio na maũndũ me magigi mũno, maneka maũndũ na matangĩhota gũtarĩrĩka na maũndũ matangĩgwetwo nginya nĩ ngathĩti kana magwetwo kameme-inĩ. Nĩ gũkĩrĩ na wagagu mũnene wĩgiĩ ũhũthĩri wa ikundi ta ici gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũno andũ kũratuĩka no makorwo makĩonio ruo rũnene nĩ ngeng'i, tondũ nĩ gũkũririkanwo Nairobi hĩndĩ ĩrĩa icera rĩa President William Ruto gĩcigo gĩkĩ kĩa Nairobi, andũ nĩ mahũragwo na makaiywo hau maitho-inĩ ma borithi, na kwĩna guoya maũndũ ta maya mahota gũkorwo magĩcokera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Kĩũndũ gĩkĩ kũratuĩka kĩna guoya mũnene mũno atĩ kĩahota gũkorwo gĩgĩcokera na hihi ona gĩkorwo gĩkĩhĩrĩria gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrageretie no ndĩnahota kwaria na Maina Njenga, no ndeto nĩ ũrega atĩ mũthenya wa ira Maina Njenga nĩ aracemanĩtie na andũ ake 200. Aya nĩ anene a ikundi ciake kuma kũndũ gũtiganĩte, koguo aracemanĩtie na andũ arĩa makoragwo magĩcokania na kũbanga nyanake. Nĩ mũcemanio wao ũrambĩrĩirie mũthenya wa ira rũcinĩ rwa tene thinacara cia rũcinĩ. Mũcemanio nĩ ũrambĩrĩirie, mũndũ ũmwe ũrarĩ thĩinĩ wa mũcemanio ũcio no ndenda kũgwetwo rĩtwa, nĩ aroiga atĩ maracemanĩtie kũbanga ũrĩa megũgĩkorwo makĩnyita President William Ruto ũgeni akĩingĩra gĩcigo kĩa Mount Kenya, na ningĩ atĩ ũrĩa megũgĩkorwo makĩoya makinya ma kũmũgitĩra. Mũndũ ũcio nĩ aroigĩte atĩ ona hanini matigwĩtĩkĩria mũndũ oro wothe akayakayie President William Ruto kana mũinĩre nyĩmbo iria ingĩoneka ti nyĩmbo cia gĩtĩo kana ti nyĩmbo njega. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga atĩ arĩa maracemanĩtie 200 nĩ megũcoka mathiĩ o mũndũ abange gĩkundi gĩake, o toguo ndakorwo ndagweta aya nĩ anene a nyanake kũndũ gũtiganĩte. Kwa aya maracemanĩtie 200 nĩo megũcoka gũthiĩ gũbanga nyanake o kũndũ gũtiganĩte, koguo tũraria ũhoro wa gĩkundi gĩkĩ kĩnene gũkĩra aya 200. Mũndũ ũyũ nĩ aroigaga atĩ Maina Njenga thimũ yake ĩmwe tu atĩ nĩ ĩhotaga gũcokanĩrĩria andũ matanyihĩire 10,000 na atĩ namba ta ĩyo nĩyo ĩgagĩkorwo yumĩrĩte gũkorwo ĩkĩgitĩra President hĩndĩ ĩyo nĩyo gũkorwo agĩcera gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya. Mũndũ ũyũ nĩ aronetio kana nĩ mbeca mahetwo nĩgetha marute wĩra ũyũ, no aroiga kĩu ti kĩũria gĩa bata. Ũndũ ũrĩa wĩ wa bata nĩ atĩ nĩ megũgĩkorwo makiuma thutha mũthabara wa President na nĩ megũgĩkorwo makĩmũgitĩra nĩgetha ndagekwo maũndũ ma thoni. Rũciũ President nĩ arambĩrĩirie thabarĩ yake kũrĩa mwena wa Laikipia, no tuge ona nĩkĩo gĩtumĩro kana nĩ mũciĩ kwa Maina Njenga. Maina Njenga ũririkane nĩ atangathĩire Rigathĩ wa Gachagua bara, na nĩ aroiga atĩ Mount Kenya ĩrĩ o thutha wa President William Ruto, na akoiga ndarakũrwo na Gachagua atĩ Gachagua kũingatwo gwake gũtingĩtũma atĩ rĩu andũ gĩcigo kĩa Mount Kenya othe macoke gũtuĩka nĩ moima thirikari-inĩ kũrĩ Januari 18. Maina nĩ ũkũririkana nĩ atitimũrĩte mũtumia wa Gachagua mahoya-inĩ kũrĩa mwena wa Nyeri, aingĩrĩte na nyanake ici ciake na agĩthiĩ agĩikarĩra gĩtĩ kĩrĩa gĩikaragĩrwo nĩ Pastor Dorcas mũtumia wa Gachagua, ona nĩ kũra orire kubukubu hĩndĩ ĩrĩa Maina Njenga aingĩrire thĩinĩ wa mũcemanio ũcio wa mahoya. Hĩndĩ ĩyo Maina arũgama kwaria nĩ acokire gũkĩrĩra Gachagua na akiuga atĩ Gachagua ndegwĩtĩkĩrwo gũthiĩ na mbere gũkorwo akĩhunjia maũndũ marĩa Maina oigaga atĩ nĩ maũndũ matarĩ ma gwĩtĩkĩrĩka, maũndũ ma ũkabira. Gachagua we nĩ acokete kwandĩka nenda-inĩ mũthenya ũcio na akiuga ũrĩa mũngĩkĩ ũrahũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire, na akiuga atĩ nĩ kĩeha atĩ mũngĩkĩ nĩ ũrahũthĩrwo kũhurunja mahoya na kwagĩra maũndũ ma ihoero kana maũndũ tũngiuga nĩ maũndũ matheru kĩene. No rĩu MPs gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya arũ na President William Ruto nĩ maroiga atĩ maya nĩ maheni maratheremio, makoiga Maina Njenga ndarĩ handũ aroka maũndũ ma kũbanga thabarĩ ĩno ya President. Mwangi wa Kĩũnjũri aroiga atĩ Gachagua ekũriganĩra biũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya thutha wa President William Ruto gũcera gĩcigo-inĩ gĩkĩ, tondũ atĩ President nĩ egũka kwĩranĩra maũndũ marĩa ekĩte megiĩ kahũa na maũndũ megiĩ macani, onake agakanaria akoiga Maina Njenga ndarĩ mĩbango-inĩ ya thabarĩ ĩno ya President. No kĩũria nĩ gĩkĩ, mũrĩmi wa macani tondũ nĩ erwo atĩ nĩ ekũiganĩra tondũ President egũka kũmwĩra mũrĩmi wa macani na kahũa nĩ arabatara kwĩrwo maũndũ nĩ mega marĩ mega. Mũndũ wagĩrĩirwo nĩ maũndũ nĩ wamenyaga maũndũ nĩ mega, mũndũ ũcio ndarabatara President gũka kũmwĩra atĩ maũndũ nĩ mega. Angĩkorwo mũrĩmi ũyũ ndaraigua maũndũ me mega nĩ kiuga kana nĩ kĩonereria hihi maũndũ no magĩkorwo matarĩ mega. Kĩonjũri no arathiĩ na mbere na kuga atĩ
atera makoretwo makihunjia rumena rwa president giciuni kia Mount Kenya riu nio mambiriirie kuinaina na ni kuinaina mekuinainaga tondu maheni mao riu ni megwikora magikinya muthia. Mwangi wa iria nake ni muruna wa President William Ruto kuma kuria mwena wa Murang'a ni aroiga ati ino ni thabari ya bata muno hari President William Ruto na hari giciuni kia Mount Kenya na koiga ino ni thabari tari ya mbere na tio ya muthia giciuni kia Mount Kenya. Wa iria akoria mwingi wa gicio kia Mount Kenya wiyumirie nigetha unyite President William Ruto ugeni na njira ya nduhio na koiga President William Ruto ni arutite wira gutari president yungi wa naruta bururi-ini wa Kenya no nake Kitu wa ruguru ni aroiga ni kihate president riu arabatara kugitirwo ni gikundi ta kia mungiki nigetha akorwo akiingira kundu endetwo guku ni kundu endetwo gicio kia Mount Kenya nikio kia muhete kura iria nyingi muno ici nicio kura iria cia mutuire president wa bururi wa Kenya no riu ati arabatara kugitirwo ni gikundi kia andu maria aria mangirwo ni ekinai nigetha aingire gicigo endetwo. Kitu wa ruguru aroiga riu ha ni kuonania uria maundu magicenjetie hinda-ini riu. President Ruto aracoka giciuni kia Mount Kenya atari na andu tungiuga atano aria mamwikire kambeini cia bata muno mwaka wa 2022. Aya ni andu mehurithanĩtie, andu moimagarĩte, andu matakomaga magitigirira ati William Ruto ni aheo kura giciuni kia Mount Kenya nigetha yukie giti kia utongoria wa bururi. Andu atano abatara president ateguthie nao thabari ino ya gicigo kia Mount Kenya ni hamwe na uria wari deputy wake Rigathi wa Gachagua. Justin Muturi ni arafutirwo ira kiumia githiru mithikali nturi wafutitwo kabere o nduwe na mundu ta Ndindi Nyoro uria maroneka ni moimanĩtwo. Gachagua amuritwo running mate wa William Ruto ni undu wa uhoti wake wa gucokanĩrĩria andu. Gachagua kambeini ya Ruto giciuni kia Mount Kenya niwe watongoragia na Gachagua gathĩti ino roiga niwe wahuthĩkĩte muno gũkĩrĩra na gũcambia Uhuru Kenyatta nigetha Uhuru Kenyatta acamba nake mũruna wake hĩndĩ ĩyo Raila Odinga ũrĩa Uhuru anyitaga mbaru tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa 2022 onake nigetha maũndũ make mathongomane. No Gachagua ũyũ wahuthĩkire na njĩra ya kwagĩra gĩtĩo Uhuru Kenyatta nĩ macokire kumana na William Ruto ona agĩcoka gũtuĩka nĩ ekũhagũrwo. Mũthenya wa ũmũthĩ no tuge mũndũ ũrĩa ũritũhĩtie thabarĩ ino ya William Ruto gĩcigo-inĩ kia Mount Kenya nĩ Gachagua o ũyũ moimanĩrwo. Mũturi nake nĩ arabutirwo wĩra kiumia gĩthiru thutha wa gũikara igĩtwo ta mũhohio. Mũturi nake nĩ atũire mũruna wa Uhuru Kenyatta oro kabere no nĩ acokire gũtiganĩria Uhuru Kenyatta ndagĩka ya mũthia na agĩcoka kũrũga kwĩ William Ruto na hĩndĩ ĩyo ona nĩ arĩtie mĩario ya gũkĩrĩra Uhuru na ngathĩti ĩno roiga kũrĩ Septemba 16 mwaka wa 2021 mũturi nĩgetha akenie William Ruto nĩ aikĩirie Uhuru mĩario na akĩmwĩta dictator. Mithikali nturi ota mũturi onake nĩ kũbutwo abutirwo wĩra mbere marĩ ũrata mũno na William Ruto na no kĩamũrĩtwo minister wa Girigasha thutha wa ithurano. Maũndũ macio mothe na andũ arĩa mategwĩkora moimanĩte thutha na president akĩambĩrĩria thabarĩ yake gĩcigo kia Mount Kenya. Maya nĩ maũndũ maratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Gĩthiĩ na mbere na ngathĩti ĩno. Rĩu ciana iria iraciarwo nĩ atumia arĩa mena HIV, ciana ici irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũndũ wa wagi wa ndawa ya bata ya ARV. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno atĩ ciana iria ikoretwo igĩciarwo nĩ atumia mena HIV, ciana ici maũndũ maya nĩ makoretwo makinyanĩire nĩ ũndũ wa ndawa, no ndawa ĩno ĩmwe gũtirĩ. Ciana ici ciahota gũkorwo cirĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa HIV. Ciana ciaciarwo nĩ ciĩkĩragwo ũrigiti-inĩ wa ndawa mĩthemba ĩrĩ nĩgetha itikagĩe thĩna wa HIV. No kuma mwaka mũthiru ngathĩti ĩno roiga mũthemba ũyũ ũmwe wa ndawa ndũkoretwo wĩkuo. Ũguo nĩ kuga atĩ ciana ici cia ngenge irĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ HIV cigwatĩtio nĩ manyina oro nacio. Ndawa ici cierĩ ndagweta ibatiĩ gũkorwo ikĩheo mwana ataninĩte mathaa 72 kuma hĩndĩ ĩrĩa aciarwo nĩgetha mwana ũcio ndakanyitwo kana nĩgetha agitĩrwo ũgwati wa HIV. No ndawa ĩyo ĩmwe kuma mwaka mũhĩtũku ndawa ĩyo gũtikoretwo. Ĩmwe kũratuĩka nĩ ndawa mwana aheagwo oro mũthenya rita rĩmwe na ĩngĩ akaheo maita merĩ oro mũthenya kahinda-inĩ ga ciumia 6. Mwana ũyũ nĩ acokaga gũthimwo thutha wa mĩeri 6 na ningĩ agacoka agathimwo thutha wa mwaka ũmwe na mwana ũyũ aikaranga agathimwo thutha wa mwaka ũmwe na nuthu nĩgetha onekane kana nĩma nĩ agitĩrĩtwo kuma ũgwati-inĩ wa HIV. Hĩndĩ ĩyo thutha wa mwaka ũmwe na nuthu mwana ũyũ angĩoneka ndahotire kũgitĩrĩka yambagĩrĩria ndawa iria ciĩtagwo ARV oro hau, ndawa iria ciĩtagwo cia HIV agakĩambĩrĩria ARVs o hau. Na gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩkĩrĩrwo mũno nĩ thirikari tondũ kwaga ndawa ici nĩ kuga atĩ twahota gũkorwo na wongerereku wa ciana cia ngenge iria ikũgĩa ũgwati wa HIV. Rĩrĩ kana haha nĩho hakĩrĩ na ũgwati mũnene wa ciana kũnyitwo nĩ HIV nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ gũtirĩ na ndawa ĩno ya bata. No nĩ kũratuĩka atĩ thĩna wa wagi wa ndawa rĩu nĩ mũnene makĩria. Kũratuĩka ona ndawa ya kũrigĩrĩria mĩrimũ ĩrĩa ĩtagwo opportunistic, mĩrimũ ĩrĩa ĩcokaga kũnyita mũndũ wĩna thĩna wa HIV, ndawa mũthemba wĩtagwo wa Septrin, kũratuĩka ndawa ĩno gũtirĩ. Ĩno ndawa nĩyo ĩheagwo mũrwaru ũrĩa wĩna HIV nĩgetha ndagacoke kũnyitwo nĩ mĩrimũ ĩngĩ ta mũrimũ wa malaria na mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩ. Koguo to ndawa ĩyo ya ciana cia ngenge gũtarĩ, ona ndawa ĩngĩ ya bata ya HIV nĩ kũratuĩka gũtikĩrĩ. Na maũndũ maya mothe nĩ maũndũ makĩrĩ na kĩeha. Ngĩrĩkia na ngathĩti ya The Standard.
Riu Kalonzo Musyoka o ringi ni amenereirie utwari wa borithi ya Kenya kuria Haiti na akoiga uyu ni undu wi mugaru wa watho. Kalonzo ni aroiga mubango uyu wa borithi ya Kenya gutwarwo Haiti ni mugaru wa watho, na akoiga ni mugaru wa watho wa UN, na akoiga ni wira wa UN guthingatithia thayu thiini wa thi iri yothe. No thina wa mission ya Haiti ni ati uyu wari mubango kana yari agreement ya mabũrũri ma Kenya na bũrũri wa America rungu rwa president uria wirika kuma wabici-inĩ wĩtagwo Joe Biden. Mũborithi ũmwe wa Kenya tayari nĩ arĩkĩtie kũragĩrwo gũkũ bũrũri wa Haiti, no nake ũngĩ nĩ arerwo atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ. Inspector General wa borithi Douglas Kanja aroiga atĩ mũborithi ũcio wa Kenya no arathiĩ na mbere na gwethwo, na Kanja akehĩta kũiga megwetha mũborithi ũyũ wa Kenya nginya hĩndĩ ĩrĩa arĩonekana. Ũyũ wagĩtwo aretwo Benedict Kabirũ nĩ wa kũrĩa Thamanda mwena wa Kikuyu, agirwo kuma hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩake gĩatharĩkĩirwo nĩ mĩitũ ya gũkũ Haiti. Riboti cia ngathĩti ya Daily Nation iroiga maũndũ tofauti. Nĩ ngũka nĩgetha tũrore ngathĩti ĩno thutha wa gũtithia oro hanini. We ithe wa Gacomba ngũragio ngĩkinyĩte nguhĩ cia Njaramba. Njaramba nĩ kieka. Ĩno amenya kũrwo amuonia gũcagũra box. Ndero nĩ mũtumia wake atĩ aretirie pick up njerũ nyoa ya showroom. Na Njaramba reke ngwĩre ũcio no erutire gũtwarithia. We Ndero ena mbeca arandĩkire nginya ndereba atĩ rĩu arenda kũrutaga wĩra wa supply. Nĩ ũhoro mwega atĩa? Onawe rĩu hihinya star 462 hash ucagure box imwe kuma 1 nginyagia 6 uthondeke nginyagia milioni 5 hau urahihinya star 462 hash amount ugekira ciringi 50 o nginya 1000 eni murika ciringi yaku harĩ star 462 hash na mita 5 no cituĩke ciaku papo hapo thaka na wĩigĩrĩrĩki itangazo Fahari Teziki maneheire Nĩkũhera he anko. aganire gũkinya marakinya tereke nyone ũũ nĩ mũtu ũrĩkũ waruga naguo Mũtu ũyũ tũkĩoyaga haha wa maci. ũũ nĩ mũtu wenderio weka nĩ brain ya ng'ombe ĩno atakĩrĩ ngima ĩno nyamũ njongi ũũ Nĩkĩ ngima yakwa yeka. Stacy ũngĩtengerire nduka wĩtie mũtu wa Spencer. Spencer naguo nĩ ũrĩkũ? Spencer nĩ mũtu very premium ũraruta ngima very sweet na ngima thaka. Tamaka nĩ ũhĩtagia Stacy rĩu kũrie rĩ ngima ĩno baby tino arĩ Mandangĩrĩa. Bishop JJ no arĩ Ndangĩrĩa. na tone gũkũ othe marenda gũka gũkũ rĩ ĩno tũgũtwara kũ Tũguthũkĩre Spencer. oya ng'ombe ĩno ũtwarĩre ngima ĩgakamwo arabu ũcoke ũgĩre mũtu wa Spencer. Atĩ kĩ? Auga atĩa? We ateng'erera mũtu wa ngima wa Spencer sawa sawa. Sawa. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria cemania na Baby Tops mũthoni wa Kĩruba o mũthenya tũgĩcanjamũka tũkũmenyithia maingĩ megiĩ kameme kayũ mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Aya tũgĩcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, no ririkane kũhihinya star 462 hash nĩgetha ũcagũre box yaku ĩmwe. Hau nĩ tũkwĩrire o box hena box igĩrĩ iria ciĩna ngiri igana rĩmwe, ũrahihinya star 462 hash nĩgetha ũcagũre ĩmwe yacio. No ũngĩkĩhĩtia wahota gũkorwo ũkĩgwĩra bonathi andũ 10 nĩmegũkorwo makĩnengerwo o mũndũ ciringi ngiri 20. Hihinya star 462 hash. Ngathĩti ya Daily Nation ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ tamu ya mbere ya President William Ruto he ũndũ ĩrathiĩ kũhana ta tamu ya mbere ya President wa kabere Mwai wa Kibaki. Hĩndĩ ya Kibaki Mount Kenya nĩĩkorete ĩhana kaĩrĩ nyika. Hĩndĩ ĩyo Mount Kenya yarĩ nyika ĩkĩgeria kũgitĩra Kibaki nĩgetha ndagakorwo gĩtĩ-inĩ kana ndagaingatwo gĩtĩ-inĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩ hĩndĩ ya Kibaki aingatithagio nake no mũhaka okĩrĩrie gĩtĩ. No rĩu ningĩ Mount Kenya nĩyo ĩtongoretie ĩkĩgeria kweheria William Ruto gĩtĩ-inĩ. Kwoguo mwaka ũcio wa Kibaki Mount Kenya nĩ kwĩgitĩra yegitagĩra nĩgetha ndĩgacoke gũtuĩka nĩ aingatithio nene-inĩ wa gĩthirikari. Thaa icio Mount Kenya nĩ kuona ĩrona kaĩnja nĩ kũgeria ĩrageria gũcoka thĩinĩ. Ũndũ wĩ mũgarũ haha nĩ atĩ mũndũ ũmwe warĩ na marũrũ mũno na Kibaki no ũrĩa woigaga atĩ Kibaki no nginya akorwo akĩingatithio ti ũngĩ nĩ President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo nĩ makinyanĩire na Raila Odinga. Mũthenya wa ũmũthĩ William Ruto ekorete o harĩa endaga gũikia Kibaki, nake rĩu nĩ Mount Kenya ĩrĩa yagitagĩra Kibaki rĩu nayo nĩyo yakanĩte. Nĩyo ĩroiga atĩ no mũhaka akorwo agĩikio nja ndakaheo tamu ya kerĩ. Mount Kenya ĩno nĩyo yamũikarĩirie gĩtĩ. Ũcio nĩ ũguo ũndũ ũrĩa wĩ mũgarũ, no mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda kũmũigua anga maũndũ marĩa mũndũ ekaga no macokaga kũmũcokerera. Ũthũ wa Kibaki hĩndĩ ĩyo na Raila Odinga rĩu ũhana tarĩ ũthũ wa President William Ruto na Rigathi wa Gachagua ũrĩa wakĩrĩ deputy wake. Ũcio nĩguo ũthũ ũcio ndagweta wa Kibaki na Raila Odinga nĩguo ũthũ wacokire kwĩhĩrĩria na ũgĩcoka kũrehe mbara cia mwaka wa 2007 mwaka wa 2005. Kibaki nĩ aconorothĩtio hĩndĩ ya referendum hĩndĩ ĩrĩa mwena wa no wacokire kũhotana na netho nĩ thirikari kũhotwo na njĩra tena mabũrũri marĩa tũngiuga nĩ democracy kinyi. Kĩũndũ ta gĩkĩ nĩ gĩtũmaga president ono ime wabici-inĩ. No Mwai wa Kibaki ona ahotwo hĩndĩ ya referendum abunjire nduri yake ya ministers kana tuge agĩbuta amwe agĩcoka gũcokanĩrĩria na agĩthondeka thirikari ya mũngano thutha-inĩ. Na noguo Ruto araconorithĩtio hĩndĩ ya finance bill yake ĩkĩregwo mwaka mũhĩtũku na gũkĩgĩa na mwambũrũrũko ũtarĩ wonekana, na hĩndĩ ĩyo gũgĩthũka mũno tondũ rĩ rita rĩa mbere andũ nĩ marũrũnganĩte nĩ kũigua nĩ maraigĩrwo mũrigo mũnene wa magoti na magĩthiĩ nginya kũrĩa mbunge. Ngathĩti na gatarĩria
gĩkĩria gũtirĩ hĩndĩ ĩngĩ kĩũruta gĩkĩ kĩanonekana bũrũri-inĩ wa Kenya kĩonekanire kana kĩronekanire hĩndĩ ya wathani wa President William Ruto. Hĩndĩ ĩyo William Ruto nake ena thoni ũtorĩa Kibaki ekĩte nĩ acokire gũka na okire na matũkũya na akĩtĩkĩra atĩ ndegwĩtĩkĩra finance bill ĩno kĩara maũndũ maya mothe magatarĩrio nĩ ngathĩti ĩno. Ihinda-inĩ rĩu President William Ruto o rĩngĩ aroka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kwĩranĩra maũndũ ageka. Program ya president gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya nĩ ĩrutĩtwo kuma kũrĩa State House. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ President Ruto aroka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya kuonania atĩ nowe wĩna uge gĩcigo-inĩ gĩkĩ, na wa kerĩ nĩ aroka kũgeria kũninũkia Rigathĩ wa Gachagua ũrĩa ũroneka uge wake gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya no ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na kuongerereka. Rĩu na president ta Mwangi wa Kĩũnjũri nĩ maroiga atĩ president oka gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya atĩ ũcio nĩguo gũtuĩka mũthiro wa Gachagua, na Gachagua ndakaiguĩkana rĩngĩ gĩcigo gĩkĩ tondũ maheni make nĩ megwĩkũra makiumbũka. Mount Kenya nĩ kũndũ kwĩna mathũgũta manene mũno hamwe na kũmorithio gwa Gachagua. Mount Kenya nĩ ĩkoretwo ĩrakarĩte nĩ hĩndĩ ciothe gũtuĩka atĩ no maũndũ ĩrerĩrwo no ciĩranĩro iria marona kana iria makoretwo makĩona itirahingio. Rĩu Mount Kenya nĩ ĩkinyĩte handũ ha kuga ndĩrenda kwĩrwo tũgeka na ndĩrenda kwĩrwo tũkabanga kana tũbangĩte. Andũ aingĩ gĩcigo kĩa Mount Kenya nĩkĩo maroiga atĩ thabarĩ ya president ndĩrĩ na umithio tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩerũ aroka kũrũgũria, atĩ aroka kwĩranĩra ciĩranĩro njerũ igũrũ wa ciĩranĩro iria erĩga kwĩranĩra. Koguo haha nĩho andũ aingĩ maroiga atĩ matirona hegwĩkorwo na umithio mũnene. President oigĩte atĩ kana nĩ kũririkana hĩndĩ ĩyo nĩoigĩte yuthi aingĩra wabici-inĩ nĩ makagĩa na mawĩra, na no oigĩte atĩ maũndũ ma ngarama ya mũtũrĩre nĩ magakorwo makĩrũmbũiyo nĩgetha ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩ thĩ. Maũndũ macio nĩ kũroneka nĩ maremete, na no tuge ngarama ya mũtũrĩre nĩ kwambatĩra yambatĩrĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ ngathĩti ĩno ĩroiga no tuge ona gũtirĩ na project nene igĩrũ ikoretwo igĩthiĩ na mbere gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya tiga hii project ya waki wa manyũmba. No president nĩ egũka o rĩngĩ kũheanĩra ciĩranĩro cia barabara, nĩ ekuga maũndũ megiĩ mathoko, nĩ ekwaria maũndũ ma thitima, maĩ, na o rĩngĩ nĩ egũkorwo akĩaria project ĩno yake ya affordable housing. Thikũ ya mbere arambĩrĩria thabarĩ yake kũrĩ mwena wa Laikipia, nĩ agacoka gũthiĩ mwena wa Nyeri, na Mount Kenya ũririkane nĩ gĩcigo gĩa bata mũno. Mount Kenya yaheire President William Ruto kura milioni 4.5, ũguo no tuge Mount Kenya nĩyo yamũikarĩirie gĩtĩ kĩa ũthamaki. Ndũmĩrĩri ya kuma State House ĩroiga project ĩmwe president aroka kũrũgũria kana imwe aroka kũrũgũria atĩ nĩ project irĩkĩte. Ngĩũka kũrĩkia na ngathĩti ĩno ya Daily Nation, ndakũra ngathĩti ĩno maũndũ maya ma Haiti ĩraria ndeto tofauti. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mũborithi wa Kenya nĩ ũrerekana atĩ ndoĩkaine kũrĩa arĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Haiti. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ gũkua akuĩte. Ngathĩti kana rĩu ndeto ĩroiga atĩ mwene wake ona kũrĩ ũguo wĩna ngengi ya wĩkinaĩ kũrĩa mwena wa Haiti, na ndeto cia kwĩhokeka iroiga atĩ kwĩna mĩario gatagatĩ ka ngengi ĩno kana mĩario ĩrathiĩ na mbere na ngengi ĩno nĩgetha ngengi ĩno ĩtĩkĩre kũneana mwĩrĩ wa mũborithi ũyũ wa Kenya. Ũyũ nĩ mũborithi wĩtagwo Benedict Kabirũ wa kuma kũrĩa Thamande mwena wa Kikuyu. Ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ mwĩrĩ wa Kabirũ wĩna mĩitũ kana wĩna mĩkora ĩtagwo Vivan Sam ĩrĩa ĩtongoretio nĩ mũndũ wĩtagwo Jimmy Barbecue. Atĩ aya nĩo manyitĩte mwĩrĩ wa mũborithi ũyũ wa Kenya. Nĩ kũratuĩka atĩ kwĩna timu ya mwanya ĩthondeketwo nĩgetha ĩgĩre mwĩrĩ ũcio. Kabirũ oragirwo hĩndĩ ĩrĩa gĩkothi gĩake gĩatharĩkĩirwo nĩ mĩkora na mathiaga gũteithia abithaa angĩ arĩa nao makwamĩte mũtaro-inĩ. Thirikari ya Haiti ona nĩ yugĩte wega atĩ Kabirũ nĩ kũragwo oragirwo, no gũkũ Kenya inspector wa general wa borithi aroiga atĩ no marathiĩ na mbere na kũmwetha, ona akoiga nĩ megũtigĩrĩra nĩ mamuona. Famĩlĩ ona ĩkoiga ĩikarĩte nduma-inĩ hĩndĩ ya riboti kuma kũrĩa Haiti ĩroiga atĩ mũborithi ũyũ wa Kenya nĩ kũragwo oragirwo na mwĩrĩ wake ona ũnyitĩtwo nĩ ngengi ĩrĩa yamũragire. Ngĩũka kũrĩkia na marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, kwĩna mĩĩrĩ 18 ya arũme ethĩ ĩigĩtwo mocarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha, na mĩĩrĩ ĩno ĩikarĩte mocarĩ na ĩtegũkũranwo. Mĩĩrĩ ĩno yatwarĩtwo nĩ borithi mocarĩ kuma mweri wa June nginyagia mweri wa October. Nyita haha wega atĩ mĩĩrĩ ĩno yatwarĩtwo mocarĩ kũrĩa mwena wa Naivasha ĩtarĩ na rũri rwa kuonania nĩ mĩĩrĩ ya kuma mweri wa June. Mĩĩrĩ ĩno nĩ ta yathire ĩgĩteo mocarĩ-inĩ ya Naivasha kuma mweri wa June. Ũririkane mweri ũcio wa June nĩguo kwarĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, na kuma mĩrũrũngano ĩyo nĩguo gwacoka gũtuĩka atĩ andũ nĩ maranyitwo na makaga. Mĩĩrĩ ĩno yatwarirwo mocarĩ-inĩ ya Naivasha kĩhĩnda-inĩ kĩu, anake ethĩ 18. Aya nĩ kũrerwo nĩ anake arĩa hihi moragirwo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya Gen Z. Ikundi cia ihoto cia o mũndũ nĩ iroiga atĩ aya nĩ anake amwe arĩa matuĩkaga nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ matirĩ mamenyeka kũrĩa mathire, kumbe nĩ kũragwo moragirwo. Ũririkane gwĩ famĩlĩ ikoretwo ikiuga atĩ andũ ao matirĩ monekana kuma hĩndĩ ya kwĩ na mĩrũrũngano ya Gen Z, na tayari kũratuĩka mĩĩrĩ ĩno nĩ kũhanyũkio ĩrahanyũkio, ĩrenda gũthikwo kaburi-inĩ ka mũito. No gĩkundi kĩretwo na kũu Human Rights Network nĩ kĩroiga atĩ mĩĩrĩ ĩno ndĩgathikwo andũ matahetwo mweke wa kũmĩkũrana, atĩ famĩlĩ cia andũ arĩa makoretwo magĩetha andũ ao no nginya iheo kanya nĩgetha mathiĩ mone mĩĩrĩ ĩno, moige kana mĩĩrĩ ĩno nĩ andũ ao, makoiga mĩĩrĩ ĩno ndĩkambe gũthikwo na ndĩkambe kũhutio. Gũkinyia hau
macio na mangĩ maingĩ nĩ maũndũ me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ. Agro Suppliers Limited nĩ marakurehera ndawa ya gĩkĩro